Honorable members, the NASA coalition has now fully compliant with their coalition procedures in submitting the names of its leadership in the House. Gĩikaro-inĩ kĩa bunge wa kerĩ na haritũrano ya bunge a NASA yambĩkwo. Mwaka ũmwe wa bunge aya makĩregana na marĩtwa ma aruna ao ana arĩa marendekithio ũtongoria-inĩ wa NASA gĩikaro-inĩ kĩa bunge. Kama wapwani twapinga kikamilifu na tutasimama kupinga, na ikiwa pwani haitotambuliwa tutaresist kama wao wanavyoresist. And there are certain members of ODM who think they are more ODM than others. And I want to make it very clear, as a Coast people, we will not and we shall not accept party dictatorship. Abunge kuma gĩcũa-inĩ Ikamba-inĩ na mwena wa Gĩthii magĩtetia kwao gũkuruhanio kwao harĩ abunge ana arĩa marendekithio ũtongoria-inĩ wa NASA gĩikaro-inĩ kĩa bunge. Acio arĩ John Mbadi ta mũtongoria wa anini gĩikaro-inĩ kĩa bunge, mũbunge wa Kathiani Robert Mbui arĩ mũnini wake. Angĩ nĩ Junet Mohamed arĩ nyabara wa arĩa anini gĩikaro-inĩ kĩa bunge na mũnini wake arĩ Chris Wamalwa wa Kiminini. We are confident that the four persons named to lead the NASA parliamentary wing in this August House are more than equal to the task. It's such a shame that in a party like NASA, where we have serious women leaders who are able to take up leadership in this house, there's not a single woman out of the four men, and I think NASA should feel ashamed. NASA has capable women. They will be bringing women forward in very, very serious positions moving forward, in fact, overwhelmingly. Ndereti ĩno ĩgĩcũngĩrĩria abunge a NASA gũkanĩra na njĩra nene gĩikaro-inĩ kĩa bunge mĩaraho. Honorable Kaluma. Na abunge aya kumana na kwaga kũiganĩra kwao macũngĩrĩria kumũrũrũka gĩikaro-inĩ kĩa bunge. Mwaho ũyũ ũgĩtetia ũtongoria wa NASA harĩ kwaga kũmakuruhania harĩ gũkinyanĩria marĩtwa macio. Ni lazima tutumiwe mahali ambako sisi tutakuwa na manufaa. Kama hatuna manufaa, sisi hatutokubali kutumiwa. Na tuna imani ya kwamba katika mrengo wa NASA tuliweka nguvu zetu, ni lazima tupate faida zetu. We will not stand this, Mheshimiwa Raila. You said you love women, you say you will include women, you have to ensure that women are in that leadership. If the women are not going to be in the leadership, hata sisi, we are resisting this list and will continue resisting this list, na hatutakubali ino list ifanye kazi. Gĩikaro-inĩ gĩa Senate, Senator Moses Wetangula nĩwe mũtongoria wa arĩa anini, Senator James Orengo arĩ mũnini wake, nake Senator Mutula Kilonzo Junior arĩ nyabara. Kũrehwo kwa marĩtwa ma ũtongoria wa NASA gĩikaro-inĩ kĩa bunge gũtanyĩtwo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka amemba a ngwatanĩro ĩno igũrũ rĩa ũtongoria wa gĩikaro kĩa bunge ngwatanĩro ya NASA. No njatũkano ĩno njerũ rĩu ĩracokia mũbira kũrĩ atongoria ana a ngwatanĩro ya NASA kũgeria kũiganĩria amemba othe a ciama inya iria ithondekete ngwatanĩro ĩno ya NASA. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩikaro kĩa bunge rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.